Gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio kaunti-inĩ ya Nakuru gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte na itanya rĩa kwagĩrithia ũruti wa wĩra wa moko iganda-inĩ na kũndũ gũtiganĩte. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ngwatanĩro ya wonjoria na iganda ya KNCCI nĩĩranĩire kwambĩrĩrio kwa mũbango wa kũheana kothi cia moko kũrĩ mbeũ njĩthĩ iganda-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya na kũrĩ iganda. By equipping our young people with the skills and knowledge required by the private sector, we are not ensuring their employability, but also contributing to the overall economic growth. Kenya is a society of certificates, but not skills. And I agree with that person. We are failing because we don't want our young people to get skills. Kurigana na mwikarigito wa KNCCI kaunti-inĩ ya Nakuru Said Ali, mũbango ũyũ ũrugũrĩtio itĩnĩra mbere kaunti-inĩ cia Nairobi, Mombasa, Gĩthumo na Nakuru, kũrĩ arĩa makũheo mweke ũyũ magũkorwo magĩthomithio iganda-inĩ iria nĩ cia andũ kĩũmbe. Collaboration between the private sector and our youth is a win-win situation for everyone involved. The private sector will benefit from a skilled, motivated workforce, while our youth will have a platform to showcase their talents and contribute to the growth of these enterprises. Tunasemanga hiyo mkono chafu hiyo ni alama ya pesa nzuri. Acha hii ya kulala jioni asubuhi ni tajiri. Kurigana na Grace Achieng' ũrĩa nĩ abitha wa maũndũ megiĩ ũrũngĩrĩru wa mĩtugo kaunti-inĩ ya Nakuru, andũ aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ makũgunĩka na ũmenyo wa mawĩra ma moko ta gũthondeka na kũhũthĩra macini cia iganda, ũbundi wa mbaũ na mahiga, gũtuma nguo, gũcinĩrĩra, ũmakanika, ũbundi wa thitima na maĩ gatagatĩ ka kothi ingĩ. We urge all other institutions, private sector, employers, that when we bring you these youth, accept them, because we will have done a good deal of work. We will have done behavior modification. We will have trained them, the vocational training. Mũbango ũyũ nĩũgwetete ta njĩra nginyanĩru ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa Vision 2030 kĩrĩa kĩrĩkanĩte kũbatara ataramu a kothi cia moko na njĩra nene. They need to readjust to normal life. They cannot adjust to normal life unless they are assisted by your small business enterprises. Hadi ya Kameme TV, retu rako ni Bataru wa Mwangi.